Ceceni ino iria yanjiriirio o riri thirikari yacenjirie mutaratara wa githomo ikoretwo iri ya uteithio munene hari arutwo aria marathoma githomo gia CBC kuria maceraga na kwirorera maundu maria mathomaga mabuku-ini. Tunganĩtie indo ciothe iria ngũrũ tondu kũrũ gũthomithia ciana maũndũ ma science. Tukahanda mĩmera tofauti, tukongania mahiga tofauti ma goro na rĩu tũraka gĩcagi kĩrĩa tũkũiga indo iria citũ cia ũndũire nigetha mwana agĩũka gũkũ ahota gwĩciria tene andũ matikaraga nyũmba akona nyũmba iria cia tene. Kũringana na David Kimani uria no mutaaramu wa githomo na mwanjĩrĩria wa sesheni ino ya Polo Science CBC Park mwena wa Dioni Ndia, thirikari ibatie kũgaya kĩgĩna kĩiganu kũrĩ cukuru nĩguo kinyanĩria mutaratara ũyũ na arũgamĩrĩri a cukuru makorwo na sesheni ta ĩno sesheni-inĩ ciao cia githomo. Arutwo arĩa macera mateithĩkaga na gũthomithio maũndũ megiĩ ũrĩmi wa mĩmera yothe ihandagwo na kurimwo nyamu mithemba ngũrani na uthunduri kuringana na rugendo rwa kuria indo iria ihuthikaga ciumite. Ciukite ikona maundu maria ithomaga mabuku-ini na maria ithia ikona gicagi-ini ikona nyumba ciakitwo cia ndoro ikona uria andu maikaraga nyumba icio tene riu magoka guku makona uria maundu macio mekagwo hindi iyo nimekuona uria teknolojia icenjetie na makagĩa na meciria mangĩ ma ũthundũri. Kimsingi tunapendekeza kama wataona baadaye nafaa wakaleta hata hichi kitu katika nchi yetu watu waweze kufanya ni kujifunza zaidi kwa vitendo, kwa sababu masomo yaliyoko hapa ni masomo ya vitendo ambao sasa tunakuta kuna tatizo kubwa sana la ajira, lakini mtu akijifunza kwa vitendo inaweza kumsaidia kuto kusubiri ajira za serikali na kuweza kufanya vitu vingi vikubwa katika jamii na kusaidia taifa kwa ujumla. Mwaka uyu niguo kigeranio kia mbere kia gĩbũrũri rungu rwa mutaratara mweru wa githomo gĩgũtabanio. Tiria magucokanĩrĩria indo ici ciothe handu hamwe ni kurehe na kuonania rugendo rwa kindu o haria kiumite na haria kirorete niguo murutwo ugucera guku ekirwo meciria ma uthunduri thiini wake. Handu-ini ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.